Hindi ya mihang'o ya kuhingura thibitari wa Matandara gathigiriri imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga, mihang'o ino igitongorio ni Ngabana WAIGURU, uyu ari umwe wa mathibitari 20 maria marikitie gwakwo ni thirikari ya Ngabana WAIGURU matura-ini. Ngabana WAIGURU ni acakaite ni WICI wa ndawa mathibitari-ini ma MUINGI riu akirutira MUKANA arigitani aria makoretwo magitabania cieko ici. Tukuhoya wabunge maturorere ati ona mundu anyitwo okorwo ni kliniki yake agutwaraga ndawa, kliniki iyo ihingwo na tuwe license ya kuma county government, na onathie Nairobi takaheo license. Tukorwo na watho ugututeithia ni undu ogwo niguo tungihota gukorwo ni turagitira uhoro wa ndawa. No tuturaga tuciguraga, no ni tuhuragirwo mbica ona ni andu mathiete kugura ndawa kagio ukona ona ni ciandikitwo Government of Kenya kana ukona na stamp ya muhuri ya thibitari citu. WAIGURU augite kũrĩ na arigitani arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti gutungatĩra mũingĩ ĩndĩ marĩ na mathibitari mao kĩũmbe, na hĩndĩ ĩrĩa arwaru mathiĩ thibitarĩ-inĩ makoretwo makĩmatũma mathibitari-inĩ mao gwetha ũtungata, na ona kaingĩ matikoretwo magĩthiĩ mathibitari-inĩ marĩa mahetwo wĩra, rĩu akĩmoria gũcagũra wĩra ũrĩa mekũruta. Ndagĩtarĩ athure kana kũrutĩra mũingĩ wĩra kana ni akuruta biashara. Gutire mundu uramulazimisha wenda wikira private clinic no sawa, wethie wikire private clinic, no ndugakorwo we ndagitari thibitari ya muingi ucoke ukorwo na private clinic. Na nigumwira niki mekago ona kwina ndawa ona kwina x-ray ni undu mundu ena biashara yake kado ya kuhura mbica agotidage kwandikira uthie across the road ukahurwo mbica private makwira makahitha supplies iria tuheanite thibitari-ini. WAIGURU ongereire ati mundu wothe ukunyitwo akiya ndawa thibitari-ini cia muingi ni egukanjirwo marua ni thirikari ya kaunti na akinye igoti-ini na atacokerio makinya make watho. Mundu athure wi ndagitari, ukorwo ndagitari wa public kana ukorwo ndagitari wa no ndukuruta meri Kirinyaga county. Nondo hau niho thina wa ndawa urokira. Aikari a itura ria Matandara ni makenereire kuhingurwo gwa thibitari uyu, makiuga hau kabere marathiaga thabari ndaya nginyagia thibitari wa KUMBE gwetha utungata wa ugima wa mwiri. Tuturaga tuthiaga kundu kuraihu kuma guku ta KUMBE, riu Madam Ngabana no watukuhiriria thibitari ino nituguka na niguo tucoke gutungatirwo thiini wa thibitari ino. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gathigiriri imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.